Rũgano rwa bata mũno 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 mũno. Gũtuĩka nĩ mũhikanĩtie na mũndũ ti kuga atĩ wona mwatigana atĩ mbeca mũkunana nuthu. Rĩu rĩrĩ nĩ itua rĩega mũno rĩratuirwo nĩ njanji ũmwe wĩtagwo Justice Nyakundi. Justice Nyakundi aratwarĩirwo cira ũyũ nĩ mũtumia ũmwe. Mũtumia ũyũ nĩ arahikĩtio nĩ mũthuri ũmwe na thutha wa gũkorwo maraikarire mwaka ũmwe tu, arauga atĩ makorwo makĩgayana indo iria mararĩ nacio, na mũtumia ũyũ arendaga kũgaĩrwo ciringi mirioni 25 maikarĩte mwaka ũmwe. Rĩu tondũ nĩ marĩkĩtie gũtigana, njanji ũyũ nĩ ararorire maũndũ matiganĩte, na njanji ũyũ arauga atĩrĩrĩ, gũtuĩka atĩ mũndũ nĩ ahika, na ũnyite haha kana nĩ ahikania, ti kuga nĩ biacara. Araugire marriage is not a business. Nĩ kũrĩ andũ marakuaga marriage kana kĩhiko tarĩ biacara. Aroiga atĩ mũthuri ũyũ nĩ arakorirwo agĩtetera na akoiga atĩrĩrĩ, mahikanirie na mũtumia ũyũ, na mũtumia ũyũ kwanja nĩ amũrakaririe mũno tondũ amũreheire ciana igĩrĩ kĩhiko-inĩ gĩake. Thutha wa kũmũrehera ciana igĩrĩ, ndagĩire mwana, no thutha wa mwaka ũmwe agĩkorwo nĩ arenda kuma. Na nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ, mũthuri ũyũ akauga wa mbere ndakorirwo ena thayũ. Njanji ũyũ nĩ aroigire atĩ nĩ kũrĩ maũndũ mangĩrorwo na matuĩke atĩ nĩ marateithia bamĩrĩ ĩno ũtonga. Ũngĩkorwo mũndũ rĩngĩ nĩ mwaikara nake, rĩngĩ nĩ agĩa ciana, rĩngĩ nĩ akũhe thayũ ũrĩa wagĩrĩire, na mũthuri, koguo nĩ ta kuonania mũthuri kana mũtumia ũngĩagithio thayũ, haha harĩ handũ ũngĩgwatĩra kũngĩkahiũha. Mũthuri ũyũ kũratuĩka ndonire thayũ mũthenya oro na ũmwe kũringana na ũrĩa aroigire, na aroiga atĩ ihinda rĩu rĩarĩ rĩa kĩgirĩko kĩnene mũno rĩa ihinda rĩu rĩa mwaka ũmwe. Na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu, njanji ũyũ aroigire no kinya wonanie ũrĩa wateithirie na nĩ ũkumĩra kabuti, tondũ ta ũyũ araumĩrire kabuti. Rĩu arakiuga atĩ kĩũndũ kĩa equal share ti kĩũndũ kĩaho. Na kũratuĩka kana njanji ũyũ nĩ arakorirwo agĩtaũra na njĩra njega atĩ marriage should not be treated as a business transaction. Andũ mangĩtigana ti ta biacara atĩ ke gĩkĩ nawe oya. Nĩ araugire no kinya kũngĩkorwo na clear evidence, wĩ ũira mũiganu atĩ niĩ nĩ twahikanirie na kuma twahikania itemi rĩakwa nĩ rĩrĩ. No ũngĩaga kuonania itemi rĩaku thĩinĩ wa kĩhiko, ndũngĩkorwo ũkĩamũkĩra kũringana na ũrĩa ũkwendaga. Na nĩ ta kuonania nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩũka ũtũrĩre-inĩ waku, mũtũrĩre-inĩ waku, auge ngũikara mĩaka ĩrĩ, thutha wa mĩaka ĩrĩ akorwo akĩehera, acoke akorwo nĩ arenda ũmunĩre nuthu. Mũno makĩria mũthuri ũyũ nĩ areteteire, arauga atĩ magĩũka, mũtumia ũyũ agĩũka maikaraga thĩinĩ wa inherited property, koguo ũyũ ndarĩ handũ arokĩra. Na njĩra nguhĩ, we ũrenda gũkorwo ũgĩtaha ũkĩũra, jaji nĩ atua, Nyakundi nĩ atua. Ngathĩti ya The Standard ngamĩiga thĩ. Ceceni hakuhĩ nawe.